Good. Thengio muno na getheka mwiroreri wa Inoro TV haria hothe uri nitwingira ithaa ria keri ria tabarira ya Inoro rucine na haha nie gucaragiria ageni magoka tukamoria ciuria ndingiota kumoria ciuria ndeika aca nikio ngwiraga undumire mawoni ona kiuria giothe ungikorwo wina kio kwitukira namba itu ya SMS iria ni 22488 dereti itu muthenya wa muthi ni utongoria tondu ni hari ngurani ya uteti na utongoria. Tuna governor wa kaunti ya Kiambu Mheshimiwa William Kabogo. Kaunti ya Kiambu ni imo ya kaunti iria cina aikia akura aingĩ muno thĩinĩ wa bũrũri thutha wa Nairobi, icio ingĩ nĩ Naikuru, ũndũ mũna kũndũ gwĩtwo Kakamega. Kaunti ya Kiambu ĩkoragwo na matũra 12 ma bunge na makĩria kana wodi angĩkorwo ndikũhĩtia cia kinya o 60. Angĩkorwo wĩ hau na kĩũria mawonio mothe nĩ moke na nĩngũria Mheshimiwa Governor. Governor geitheka rucine. Geitheka. Karibu sana. Nĩguo ũtire na ũru. Ndekana nĩko nĩtogeni gũkũ. Nĩguo. Good. Nĩ kwega nĩ gũka. Ndĩrega. Ona thutha wa gwĩtana ihenya ũguo. Rĩu rĩ ndĩra twanjie na iria hiũ. Tondũ kwĩna ũhoro ũkĩte tũkaigua tukarigwo nĩ kwĩtĩkia kana ti kwĩtĩkia. Atĩ Governor nĩ aragũra ibandĩ. Ekegwire akorwo kuri undu mwitu ni kudeal na andu matai na batana mwingi kudeal na tongoria o marenda itetu na uri andu a Kiambu mekite ri ni moyo ni dutite wira na aria tung'ethanĩire ri ni moyo uguo na ndure waigua makeria cia wira riu no macaririe propaganda riu mundu guthie radio-ini akoiga Kabogo ni aragura ibandĩ ri na akoiga ena evidence ri ndara challenge muthigari wa CID headquarter ndambara mundu uyu aigira radio oiga Kabogo ni aragura ibandĩ mena evidence kwoguo tiga igweterera guthie gwika investigation mwitie evidence akoro Kabogo ni aragura ibandĩ ri uyu irore na tengeri igotine no nie ndirenda kwira andu a Kiambu mungigwa acio tondu athie koguo aracokire aratuma andu icagi-ini magathie kuri atumia muthenya tutumitwo ni Kabogo tugura ibandĩ no gakuo mundu ukenda kwendia kibandĩ kiria araeneza ni atumia mambire gwiciria nima ohoro ria waritio iyo Kabogo ni aragura ibandĩ riu ndĩrenda andu a Kiambu be on the lookout right wona na kesho marenda kugura ibandĩ ri ni manyitwo matunywo mbeca iria menacio makunyangwo maroretio borithi tondu ibandĩ mundu angigura ungiendia kibandĩ gĩaku nĩkĩ no tondu mũng'ethanĩro wakwa meciria mao haria makinyĩte no uhoro wa propaganda ona tiga rĩu icio cia ibandĩ ira ndĩraiguire ingĩ mũirĩtu anyitwo gũkũ Kĩamũmbi nĩ andũ a nduthi ena nguo cia thĩinĩ ciandĩkĩtwo Kabogo atĩ cia kũheo atumia atĩ nĩguo twĩna thĩna Kiambu twarehirwo thĩna mũnene andũ matangĩciria ũhoro wa bũrũri andũ matangĩũka kwendia sera andũ matangĩaria ũhoro wa thibitarĩ maĩ iharo cia mĩthira ũrĩa ciana igũkũra natharĩ ũhoro wĩgiĩ biacara ũrĩa ũngĩruta anake mũng'etho andũ acio matirĩ na rĩciria rĩu matirĩ magweta kuma rĩrĩa moire nomination maragio o Kabogo ona kũngĩthiĩ moe gĩtĩ mangĩaria o Kabogo gũtirĩ ũndũ ũngĩ mangĩaria mariganĩirwo no ũhoro ũcio wa kwendia ibandĩ rĩ ni uhoro mũru mũno wa guthie gutambia igenyo ati Kabogo ni aragura ibandĩ macoka moiga ati Kabogo niwe warehire Raila Kiambu ngakiuria ati Raila kĩ ng'ondu akĩohwo na mũkandagu ũcio Kiambu ndĩramũrehe nĩguo eke atĩa gwacoka gwatuĩka atĩ Governor wĩna ruo na rũmena na Jubilee kĩo gĩkorwo gĩka maũndũ macio na nĩ ngoiga atĩrĩrĩ ĩtekura ĩgwatagia rũhuho nĩguo mau nĩ matũhũ ma mundu utaramenya wira wa Governor ni uriku tokoro mundu cio naramenya wira wa Governor ni uriku ri ni angirite andu ni ndaingirari ngamwikira maya undu anoiga kana manoiga to makire ingi ne tukagania bia maita matatu cia thuri na cia tumia na cia ndake riu magikare thĩ merore endia rĩrĩa twanĩrĩire atĩ Governor Kabogo nĩ ũroka nĩnyajire kuona ndũmĩrĩri cenjia kũingĩra cia andũ makiuga wĩra guo nĩ mũrute wĩra nĩ ũroneka na muno mwena au niho ngira ngoria mundu atiriri
uroiga wira ni murute kaida de ketwo je kete rukiria ni rogete dute wira na wira ni dute na moroiga tusoke president Kenyatta aleke transformation agenda yake ya Kenya tokasoka tusoke kabogo na kaleke transformation agenda yake abu rukigani ya dute wira tusoke bugyodo rugodia okulia terere governor madhifitari ni mathondeke ndio ndorone kata thifitari ya Kiambu ndi ndathite kunaenda tunie ni theru magicokire makia gukura ni kihindi ya nomination ni ndiraiga matia hire kura na ditida agenda kwaria muno horo nomination na riri tiria mbere gukorwo ni itahetwo tigiti nomination ine ogerora na turnout ya Nairobi ile turnout ya Nairobi yokire 9.5%. Gutire hende Nairobi na nemuthenya wa mbere matekirie maita meri ithuwe twaikirie maita meri Friday gugithie undu magekaja for one reason or the other na tikwenda gwiciria niki giatumire makaja no ndiciragia gitia magirore kurendu muthenya wa keriri tutingiumira 40% korwo tuimirire 10% ta Nairobi na ni mahete 70 10% ya 1.2 million ni 120 ogeheria cia kwa 70 icio 69 something cia tigara 50 ogwo nitakuga na andu ni maraiga wega umuthi waikiria maita 20 baadhi ya kuwa andu gatwara kituo gike no muhoro cio ri it's past us now that is water under the bridge what is ahead of us ni githurano negwo kire nomination neno ni kuga makiwa ni twarikanire nake twari na 86 na rito kuona na ite eterera githurano ni mweri nyanya githurano ni kia mweri nyanya matatu iri ke murenda wa kende wiki nego no rigwathi ura gwathire no wacokire mugithondeka gikundi kia ateti independent tatu thondekire gikundi na gwathire ri twambire o mundu agithie mundu kiumbe tugicoka tukiona ni twaingiha muno andu kiumbe aria mara support Uhuruto re-election ya President Kenyatta na ni undu wa gukorwo mundu mwende hagirwo njira tukimenya tuthondeke alliance ya independent candidates negwa korohe matata tukwenda gutwara ABC matata taruma ya matata ma igenyo ishire kero radio ile already ne to forward to ABC todo mundu guthie radio ine guthukia ritwara mundu roge na githurano ri uhorocio ni wagiru ni kororo ni abujeta watho kana code of conduct kedo takeu reda kola tweka arugamereri independent maragirio ni tuguthie independent electoral boundaries commission na komera haha sheria igo na idwe tutioketa ni kwendererwo ni mundu tukete to katiba ni tohete nafasi ya article 86 85 ogwo twa forming association yo ni odo alliance yo ni odo wa korora maudu maitu interest to be tado kiombe to dokore adu magensi ya modu kiombe ne favor heto ni modu na ti favor heto ni modu na kanya kau gati garire gosi ya na mutino ugo tigo kwa bage to wona mwanzi nomination ukoro no weko kehibirania ni waikioja ndukodukogo ri modu yo kiombe ri ni kugate todo adora mara horado ya kiombe ado independent maruga timodo orerekaga ona gwathi yokuria bunge timodo fati okora keheo kura andu magiro guthura thuti andu magiro guthura mutongoria wa bũrũri jeshi yake ya kutarira my friend Gavana Goya andu a Kenya ateti ni manyitete kamutindo gakwenda gutindaga makehe andu matuhu riria waiga mundu kiumbe ndangithikiriria ri uroiga atia kana thie bunge ndeka ri gutire hende mundu usapotaga Uhuru president umuthi angisagurwa thie bunge athie kinyume no ngenda kurora wega rora miswada ya bunge no eho wone andu aria matasapotaga budget for one time remete tu mikawa ini president na magithomero riot act aria matasapotaga ni andu atiene aria masapotaga ni atwa matutu tunini na twa matutu tunini hatiri utiganu atwa matu na candidate wa independent kogwo ni andu marageria kuraid na nikyo wonire nomination ciari do or die todo mundu ndari na sera
modo ti popular no ageya nomination ya Jubilee agashia ne gukuoneke ne wave lakini wakenya wamerevuka todo na domereri mwanyo na ado magwaga horo wa thuti uria ya meki maiga haha rugongo ni sawa haha rugongo mbele ni sawa no gukuthi let the people mareko metwire matwa reke tukio nduge Governor Kabogo na ni horo wegie miario ugutwekaga waragia ya ko hora Deputy President William Ruto again batoho na nenyonaga nenyo ni mugaragia nenyonaga ogero tari kwena debate nene muno America egie Russia na interference ya ona githurano na President Donald Trump gotwekaga adwa Trump nimaiga okacoka kero just listen egagaku woku gutiri kindu takeu very unprofessional radio stations sometimes tareu doge tu news ati Kabogo ni ararumanire otuo horocio news usoke urega guthaka hari kibacha niyo na igeka dawira oge dawira wa guthomithia journalists tondu maundu mamwe ri matikuri kwa ya thukuru mekuri kwa just common sense ati ndungithio kere mundu ni ekire utari na uma ogwo undu wege Deputy President ni andu mekwenda gucocera niguo uri urero nwaria uru akeri na kabiririe ruo ecirie kwamberia gukwanura ni ndire na baka na giti kia Deputy President na giti heana wo ni muingi mundu no cagura arani miti wake na riu uri President na arani miti wake uri ari Mheshimiwa William Ruto riu ni na keri tungiurania ke yes ati ni murora ari amacokaga ri no hari ndoigire ni twamwirire giti no ndaikare oguo etereire ni arute wira niguo tuma mundu ekete na agitikania nani na akiuga ndu matige gukashibu Kabogo hatiri undu Kabogo oigite muru aranjira uria njagirwo ni gwika na nijitikitie ati guo niguo na twaneka nake riu baikuru hari undu ungi ni matuo matagiteithia buru aya President Uhuru Kenyatta agethurwo mweri uyu githurano giturore yagethurwo ni guthurwo ndo ne batoranite muno na Mheshimiwa Raila kira kegigiria thurwo ri ni andu taya ni marambiria matuhuhu ati Kabogo ni areka ni arahura ID mutikama ke twina 70+1 ni ndoiga ni tobe twicirie twiri woni wakwa personal it only the independent ilari on behalf of any party twecirie ni ithuĩ twĩthĩ ta 45 aya me 47 rĩu tũkĩre biũ ithuothe kaionaga cakũrũ mũndũ wothe tũrorete kitu kũrĩa kwa gũciakura no rĩu nĩguo ndĩrauga thutha wa gĩthurano gĩkĩ rĩ rũrĩrĩ nĩ rũrona ta rũtarĩ na ũtongoria thutha wa Uhuru kwa gukorwo hinekio no gutire githurano kia rũrĩrĩ kagati gutire githurano kia rũrĩrĩ uria guthiaga ri andu ni maroraga andu makambia kuga na mundu no tumwihoke mundu no ahuranire rũrĩrĩ na to hatire giturwa kia rũrĩrĩ again utongoria wothe uheanagwo ni Ngai no tituikare tukirite ate Ngai ni agakatia asa atuhete hakiri twicuranie na tuyeciria maundu maria twagirwo ni gwika no tungikiaga gwika uguo ri Ngai aheaga andu meririria mangoro ciao akorwo twiriririe leadership njoru tutapata Governor independent ni kuga atia Governor independent ni mundu kiumbe mundu person na ni ndirona tiganu wa mundu person na mundu wiki amaine kuma rĩrĩa ndambĩrĩirie wĩra 2013 nginya ũmũthĩ gũtirĩ mũndũ ũrĩa wagweta kĩama ahiũ no atiene niĩ ona nĩ ndariganĩirwo ndaingĩrire wĩra nĩ ũrĩa mbarathi ingĩraga rĩni-inĩ ya gũteng'era ĩgakorwo yohetwo haha ndĩrĩ kĩndũ ĩrona na niĩ ndĩronagwo wĩra koguo hatirĩ ũtiganu ona hanini tondũ gũtikĩrĩ mswada ũthiagwo nĩ governors na rĩu tũramenyire ciama cia magavana gĩthurano campaign ciambĩrĩria to council of governors tutiamenyaga no wikema kiriko tondu kuria we don't think in parties no we think about the development ya bururi bitu good riuri wena muheko na IBC so far so good
na koromatika kugiyomo na maundu maigere mweno ukera ABC kayo mweno ukera ABC ka mara ni guthiwe igotini koro twamateithia na mawoni higai ha no honeke ha utakuya na thina ne andu mathomaga na experience tuyane thina wa experience kuma hede ya Chesoni nginyagia hede no ya Isaac Hassan ni maundu mariku tuge avoid mekirwo hede yo magituma tuge na free and fair election todo katiba le eroiga every 5th year nego akoro na githurano means wajiku asagure no izuri ateti ubutigo twiciragia onorio ngiya muka hakiri cia muteti na ruwa muno nie kama wogetiga kituo de wiki theni ndigekia makeria makura igire asa todo dereda mandate ya wajiku na ni ndemurutira wira no siasa ni gakinya handu Kenya ciambirie kwagera no itikagera nginya riria gukagĩa na sheria yoria nomination cigĩkwo niguo primaries na timwena wa Jubilee we wiki ningathaniro yothe ati cigĩkwo free and fair gutigĩkorwo kwĩna batana wa gutumĩra mabesa maria mothe maratumĩra niguo aca Kiambu kuria ukoragwo we governor na kuria urenda andu akuo maguthure ringi nigetha marutire wira uria urutite miaka ingi 5 ni stronghold ya Jubilee ni kuno tokwirisha ukirisha ke githurano na mundu wa Jubilee niki todo ni stronghold ya Jubilee what I'm saying Kiambu andu Kiambu they are okay ni moi kiria marenda ndugithie ndunyu ukenda nduma woe gwaci you see what I'm saying na ni moi itura riu ni zirendwo rikure ni moi anake na iritu amengetho ni marenda medutwo mengetho mahero wira na nikyo wathi kurio megukwira wega tuhe horo wa gitikiria we urenda akorwo ni MP tigana na maundu mau mangĩ tutigire we will decide ithuĩ nĩ ithuĩ tũkũ decide na I'm confident aikoro mundu acagũragwo nĩ ũndũ wa develop na wĩra na nĩkĩo maroiga kaba hatirĩ ũndũ ũngĩ thibitarĩ citũ itihanaine na thibitarĩ ingĩ gũkũ Kenya na andũ nĩ maroiga ũguo rĩu nĩ wona nĩ twaingĩra iharo cia mĩbira tũrahingũra iharo 4 twatagetete thĩinĩ wa mĩaka 4 guthondeka iharo 6 so what is 4 out of 6 mkedo 8%. I have delivered na nisio the under carpet na guthondeka kiharo kitu yoro waitheru ito nego compact one nego ikero dawa ya kugiya mugoka ukareyo ya kugiya mai maigire na thini ucoke ugatho mugakane imported indo cio thine cikaharo kiguri ni indo cia thogora we iguru no iharo icio ni igwikara miaka mingi na still no ikurehe revenue tuli hau ri muvira ogithakwo ri twina biashara fund ya kurutana kia na ile tumegetho tohelete nduthi 2,000 na 200 mekedo icio ni family 2,000 ingiuga wega ungi multiply andu 10 per family nyadoza nacio kedo 200 ando mara benefit directly na mubango wa biashara fund wa co-employ youth women and persons with disabilities. Kugweta hau governor todo wa wini kuma itura ria kino ne gutumite ndumiriri gatene ajira kuria kino ne kwenda kumenya biashara fund nike yakire todo ni metere mari kumieterera muno mationete kindu uria gwekete ri ni wagi wa mbeca na applications cia mwako urathirire irare 130,000 people na turahire andu 2,000 no wona gap yo igana korwo kigena kiria turatagetaga kungania mwako uyu no uroka ni kigera kinyira haria turatagetire ni tungihota ku increase mbeca icio no na thina tucio ono mothe ni uguthi thibitari ukore rege dawa ya diabetes gutire dawa ya hypertension gutire to ne dawa iria igathie muno na gitumiti kenge ni siasa mbeca iria twarogotete last financial year twakinyetie 2.6 billion twambĩrĩirie na milioni 800 na magoti kuongererwo nĩguo seal loopholes kũrĩa mbeca cia thirikari ciũragĩra no kuma siasa cia hiũha December andũ aya tũng'ethanĩire marera andũ mũtiagĩrĩirwo nĩ kũrĩha ithuĩ tuoka harĩ gũtirĩ kĩndũ mũkũrĩha na nĩ ũramenya maũndũ ingĩ no matũũ
kugeria kuhenia ndo guikarire giti ndu ina bata na kuria bururi ororete we urenda ogiti to ria wera andu matige kuri hari nuke wake bururi nake riu turaguithirie June tukihinga financial year turaguithirie revenue citu kuma 2.6 up to about 1.9 no matirake ne turateire milioni magana mugwanja matirake ro matigo kari ha kure hiyo turi thirikari no ungithie matukaini umuthi ungithie matukaini umuthi business license citu ira drop ile with 90% only 10% have paid no ri wado no mabeje kwambiria gucoka gwa kanju makoiga ehe ni kuona mahuti matira rogotwa marogotagwo maita America na matatu wiki ira rogotwo rimwe tondu ngari ici ni irenda maguta andu acio marenda kurihwo na ne bakoragwo me casuals nuko ni kweheria andu acio riria gutari na mbeca wathi thibitari ni mukuni gutinya to ahũthĩra ndawa cia million 30 per month na arĩa maratuhea ndawa ni KEMSA na thire wa mweri umwe tugakua ndawa mweri umwe tukariha mweri 30 mweri wa kinya June magetwera ehe hau haroneka ta hena kaundu tũthiaga kũrĩhwo gurai rĩu na turagura ndawa ya milioni 3 per week handu ha kugura ndawa kindu milioni 10 taragacio kare biashara fund mundu kumiona ni ate mutaratara ni biashara fund hego ikundi between 100 and 500,000 nayo ne to encourage niguo andu beneficiaries makoro marege na hakorwo na kindu gitwo peer pressure gikundi kena andu aingi ne mekorora mbeca irahuthirwo na hari individual na shukuma 100 up to 300 no ni undu wa andu kuingi hari ne twambiririe biashara mobile ukaoria mbeca na thimu ugatumirwo 10,000 kana 20 kuringana na kirio you know for example adwa mari na ira ndari handu gatundu ndirona mwanake aranjira ndahirwo 5,000 na thimu ngire hathutha wa wiki igiri ngeheo 10,000 riu ndirenda ngirigate wira wakwa hano ndamwera nduigire thimu-ini araingira thimu-ini rĩrĩa application yake iha in the system na ngĩkorwo arĩhĩte maita merĩ ũcio kũneo ngirigate it will not take him more than 2 weeks ũgũkorwo ũndũ wa naihenya Gavana Kabogo he kĩrĩa nyendaga gũkũria na ndaugire gakũria mĩtambo-inĩ ndigũkũria na thimũ na ũtukani tũkĩaragia nĩguo na nĩ ũndũ njiguaga ũgĩthumbũra ngoro yakwa na meciria na nĩngwenda utucokerie kuma ngoro-ini yako kawerire atumia ate again wasoko haria ni ukuririkana hidi ya nominations tugithie nomination polls iria cieketwo by government na by private companies they were giving me 53% mungethaniro wina 29 na ne ginyasia intelligence etodo ona korwo ni cia thirikari ni cia intelligence iri gutiaga leakage ya information rucini rwa githurano thikũ ithatũ ri propaganda ikiambĩrĩrio Kabogo arera andu marera-ini agakiongerera ta kindu ni itangĩhota kũgweta igicoka igitwarwo Kameme Radio FM 101.1 sigete to igito ndoirio igikio iguru mundu gwitwa Kanyira akambia kuhurira atumia muthenya wa githurano rucini ate murethi rwate ugakigwa bana gakuyo nake agicogera ni uru muno ikugo gwe ni wamenya ni nderetio matwarite radio-ini ne radio the world over uhoro wa irumi netugeke atia twambiririe kwambiriria campaign na ithuĩ nie ndiugete o ndire ndoiga hey ginya gwakinya handu andu makaruta mbeca na takwa magekera milioni imwe metha igwe makiga mundu wina kanyamu kau recorded ale no munyaka wakwa ri ni undu wa Ngai ri ni kwera gwetari gicunde ehuragirwo ngine Ngai ngikorwo mundu gwitwo gakuyo ni ahurire thimu akenja na enda kuma kuri andu aria tondu ni arona gutiri kundu magekate marathi na nyabe ndĩmuonie mũndũ ũmwe wakwa trusted athie amuonie propaganda irathondekwo njĩra ya kũnina and I have played that tape on the same Kameme tondu rĩrĩa ndathire complain Kameme nĩ maheire opportunity ya kwaria
Of course they were giving it to me too late. It was already the man's docket yegodokia. No never kwenda kuikunika le to sio no iraki ulio. How do you air something like that? Mudenya wa githurano. Na why wa githurano? Why wa mudenya ucio? Nenda bukete show na mudogo ito Kiengei. Na ngare hagiri magana mau. Ya thaa ithatu makenje ta thaa igiri makenjera he show political ni shikira atia ni hingirwo ni kuhingurira kameme rucini thaa imwe ri ndiraigua riu gakunyo na mundu gwitwo Kanyira na maraja na andu na thimu riu ino ni news item ati he kapago ni arumanire mutumia ngani agakihurwo thimu kwa ndari ho niranyita. It was all orchestrated thini wa kameme no ni ndo amenya kari with him recorder. You know, if you have a good phone, it automatically records the discussion. No, there are horrors you may and any recommend Gemera, Jokes, you see horror wairumi in the tepu. Makegiana how Ekogiana Kanani Wako, the Menadi do you, no Mudakire, to the Mother or the Mutira chance. Propaganda. Okay, Governor, Okuagatumiate. Wegamuno umonaga na bemwe bene wa cabinet yakwa adwana na moimeta na janego ni na deputy governor aya gana na ri atada to me atumia some of them single mothers. Does that answer your question? Out of 8, 6 are women. Haya kiuria kingine gada toho biashara fund targets women, youth and persons with disabilities. Kiuria kingine governor gada toho muke na ndemo tumia ne de maitu ne dari ya maitu na ne ando twedanete tegio no uhoro wa ando ala tungethanire tithibitari tirami timai na aca kukapago ndakihutika riu no tumugeririe character na nikio ndo igatiriri igirira mundu haha no murore oimete ku ekaga atia taru na tungiaria mitugo ri ndungiremwo ni kurora mitugo yakwa kuma haria nyumite mundu arora gwarate bea kuma hau aroka hana atia rorai nie na aria tungethanire kia mushane gada ko muke gavana ngada twacokereria ndore mwiroreri aratwira atia adora matarikindu ndore hinyerereku tondu makirio kuo thini wa society umakuaga atia adrasio niwe matumaga goroni na kia ati niki tugeka kunyihanyihia poverty na ogerora kabuti ciothe biashara fund was my first thought ati ndaigira wabicio uguo kiria ndathugundire mbere ni bill ya guthondeka biashara fund na ni uramenya wena assembly jeru matire maruta wiro wa assembly riu ni gutindikana na kugiana nao na target yakwa ugerora the original proposal yari ya guthondeka 1 billion shillings sigere moko-ini ma andu acio with the hope onakorwo gohe andu igana rimwe for example 50 magiumira ni makandika yange na nyamuyo ikure na billion imwe every year kogwo umuthi korwo proposal yakwa ya mbere ni athire through tugere na billion cigana ithano no potential ya growth ya county ikoragwo moko-ini ma biashara cia county na nikio twastirire marima ma revenue na tukahota kuma milioni 800 up to 2.6 na bado potential ya Kiambu ni kido bilioni up to 6 billion. Hai, thank you governor, tugicokereria ni ngorora ciuria andu mwe na mawoni iria turatumirwo ni eroreri aitu haria hothe muri thini wa tabarire no ya Inoro rucini tuna governor wa Kiambu William Kabogo na ndereti ni utongoria governor rora areherwo ki umuthi ni Friday ni ndehagirwo thina kahwa nikega kaone karuiro kahwa garuiro ga handu hegwitwo specifically haria murera haria murera haria kahwa gaku ni koimaga kabisa